By the party manifesto, and that is what is being implemented. We, as the staff of the ministry, we take that vision and convert it into a policy and implement it. Angĩ mathũrimĩtwo kũihũria iturwa cia andĩki a Karu nĩ Mĩrĩ Mũthoni Mũriũki, ũrĩa wendekithĩtio rũhonge-inĩ rwa njera rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ, Esther Thara Muoria rũhonge-inĩ rwa kothi cia moko, Alex Wachira rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra, hamwe na Ephantus Kimotho rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ rungu rwa ministry ya marĩa matũrigicĩirie. Angĩ nĩ Elijah Mwangi rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro, Amos Gatheca ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, Joseph Mũngai Mbũgua rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara, Professor Belio Kipsang rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa mũthingi, hamwe na Professor Edward Kisiang'ani rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia na ũkinyanĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Of some few issues in-house. Nĩ wega mũno, Mwangi wa Maina, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, karibu sana na ũgeithĩke mwĩroreri wa Inooro TV o harĩa hothe ũrĩ. Jerry Eunice kana Mama Taffy, geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ, ũranjĩra na tũgĩe na mũthenya mwega. Tina Maina, Christina Maina kana Tina Maina Christine, rĩu ndingĩgwĩta mwene Nyahururu tondũ nĩ wacokire kũrĩa Murang'a ũkĩruta wĩra, no ũranjĩra rĩu nĩ ũiguĩte wega na nĩ kahinda kega mũno ga kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhonia. Haya, happy December Njoroge, gũkũ Mareira nĩ kũhoreru, we only thank God. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Famu, geithĩka mũno Maina wa Famu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ Kiranga wa Zangalewa aranjĩra atĩrĩrĩ, arona Hustler Fund ĩgĩikia andũ gwa CRB, aca kũrerwo mũndũ arathikĩrĩrio, ũrarorwo na kĩndũ kĩretwo credit score. Credit score yaku ũrĩa ũrarĩha noguo ũrehereria mathĩna macio, na ndũkwamba gũikio credit, ndũkwamba gũikio kũu ũtambĩte ũtonanĩtie nĩ ũremi kana ũremi waku wa kũrĩha. Haya, mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ, geithĩka mũno, ũrĩa mworo wa thitima wĩ kũrĩa Garissa, ũranjĩra Garissa no mbura na tũgĩe na mũthenya mwega. Aya, Garissa gũtirĩ kũndũ gũtaraura, agĩkorwo nginya Garissa nĩ kũraura, no Nyahururu kwa mũndũ gwĩtwo Timothy Mũrage na kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Karagũ, ndaragwa gũtirĩ kũraura, ndiramenya nĩkĩ, no nĩ no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ gũkura, mũtikamake andũ akwa mwena ũcio. Haya, mũndũ ũgwĩtwo San Dickson Bro Ndugĩre, geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcuru wa Raini, na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mũngai wa Kĩrũkũ wĩ kũrĩa Matangi Mũrera, ũraiga tũgĩe na mũthenya mwega. Kũrĩa Mũcakuthĩ nĩ tũrepresentĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutus, na mũndũ ũgwĩtwo Kawara the Woodpecker aranjĩra good morning, mũrĩega rũcinĩ, tũrĩega mũno, wĩ harĩa hetagwo handũ hetagwo K Road, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo, ona wĩ kũrĩa kũrĩtagwo Mũrera Ndarasha, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mpesa, ũrĩa ũraiga arahũrĩrwo onjoria othe a Uhuru Market harĩa Jogoo Road. Kamau, nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya, ya macakaya no na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ mathiko macio kũrĩa Ndĩia, kũrĩa gwĩtagwo Rũthĩgĩtĩ, ma mũthuri ũgwĩtwo Elijah Muigai wa Nderi. Elijah Muigai wa Nderi nĩ arĩkĩtie gũtũtiga, nĩ mũthuri ngũmenya, na ngũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Rũthĩgĩtĩ harĩa Ndĩia, na ngakĩra andũ acio famĩlĩ ĩyo ya Nderi yothe, tondũ nĩ famĩlĩ nene mũno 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 mũno, poleni pole sana. Sana, pole pole mno. Njoroge, nĩ ndĩretha wĩra. Wake ningĩ? Good, kĩũria kĩega. Yes. Nĩ mũndũ wandĩka message. Nĩ arenda wĩra. Ĩĩ, no ndarauga nĩ ũrĩkũ na nĩ wake. Oh, aya. Ĩni tondũ that's the first question. Yes. Ũrenda wĩra wa kĩ? Wake. Ĩĩ, that's a good question. Na nona kĩũria kĩrĩa woria. Noguo twacokanĩria No ithuothe. ngwĩone ndakwĩra ndĩrenda wĩra ũrĩkũ wake, tondũ ndũngiuga nĩ ũrenda wĩra na ndũrauga nĩ wĩra ũrĩkũ, ĩ tondũ gũtirĩ wĩra wĩtagwo wĩra. Gũtirĩ. Haya, ndũrauga ũthomeire kĩ, ũhĩgĩrĩire kĩ-inĩ, ũĩ kĩ, no nĩ aretha Wĩra. wĩra, no ndarauga nĩ ũrĩkũ kana nĩ atĩ oĩ, no nĩ aretha wĩra. Ta rĩu aya marathũrimwo, ngĩrora marathũrimwo kĩndũ specific. One. Wĩ ministry na ũrenda ũtuĩke PS mũna. One, ũrenda ũtuĩke PS wa ngirigaca, ndũngĩũrio cia health, aca, ũkũrio cia Ũngima wa mwĩrĩ. Ahĩ cia ngirigaca. Thengio mũno. Ira nĩ ũrathomithirie ũhoro wa maguagũ. Nĩ ũrerire. Tũrakenire mũno twĩna Professor Hannington. Mũgweru. Coke nĩ twageithio nĩ Kĩnyambi 1960. Arauga mũrũgũrũ wa njamba ũmathaga na ime. Mũrũgũrũ wa njamba rĩ, ũmathaga na ime, na kagũrũ karĩ mũhu gatiana ke ime. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha gĩtũngũrũ kĩnunge rĩ, nĩamba kumagara gũthiĩ gwethera andũ ake na tindĩoga. Kĩnyambi 1960, ndĩna ma tũkonana Juma. Nĩ okay. Ah, haya, Keva nĩ mũini kuma o kũrĩa Kamwangi, nĩ atũgeithia rũcinĩ. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra ya Maria. Nĩ ndacoka Inoro rũcinĩ thutha wa mĩnoga mĩingĩ ya gũkĩra thaa 10 cia rũcinĩ na gũthiĩ cukuru. Rĩu twĩ hamwe mũno, etagwo Mr. Jagan. Oi, nĩ ũndũ wa kĩgeranio nĩo marokĩraga kũhingũra eh? Ĩĩ. Ah, okay. Shiro wa Mĩharati arauga morning fox. Morning guys. Morning. No mwĩre mũna ndĩronire harĩa Manunga. Ĩĩ. Mũnanda nĩ ũrarekereirio biũ. Nĩguo. Heka mũnanda gakorwo hau gakorwo karekereirio andũ etagwo Manunga. Hau hao hau hao Mĩharati hau kĩanda rĩ. Ĩĩ. Heka mũnanda gakorwo karekereirio mũno. Engineer Macharia nĩ atũgeithia rũcinĩ. Aratwĩra happy December. Yes. A long time watching you nikiwa Juja South Estate. Mimi natafuta kazi ya CAS. Anaitwa Engineer Macharia. Yeye anatafuta kazi ya CAS. Yeah. No nginya ukorwo specific nĩ wĩra ũrĩkũ ũrenda. Tunamtakia kila la heri. Kila la heri Engineer Macharia. Na utakuja kuwa hiyo yenye unatafuta. He mũndũ ũngĩ nake ũrauga atĩ mbia citirĩ irakinya kwao. Cia hasara macio wa mbere nĩ maheni. Mbia ciĩ mtandao-inĩ. Ciĩ thimũ-inĩ. Ĩĩ, ndigakuga itirĩ irakinya, itirarehwo nĩ mũndũ. Itirarehwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. Nĩwe na thimũ yaku. Ĩĩ. Niĩ ira ndĩkũhuria. Ĩĩ. Niĩ ndĩ nacio. Nĩ ndĩroire. Ĩĩ, ndũĩ nĩ ĩrakwĩra kĩrĩa ĩngĩkũne. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwĩciria ĩramba he handũ ĩrathoma. Namenya rĩu 50 billion cigwĩte o rĩmwe nĩ mbeca nyingĩ mũno. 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 Ha. 50 billion cingĩgwa itũra, cingĩgwa handũ rĩ. Yaani, maũndũ nĩ megũcenjia Njoroge. Believe you me. Na mbeca ici cingĩrorwo wega na ithuĩ tũkũrĩtio wega rĩ, no wĩkore andũ marĩha na ithuĩ mũndũ arĩha na interest kidogo. Wata wĩkora twĩna kĩndũ ta 300 billion mĩaka 5 ĩgĩthira. Mbeca cia revolving fund. Reke tũma support, reke tũma support tondũ rĩ nĩ rĩciria rĩega, kana tiguo? Nĩguo. Na ũndũ mwega tũkauga nĩ mwe? Nĩ mwega. Na nĩ ngwenda kũgeithia MCAs a Murang'a. O rĩngĩ. Good morning Murang'a MCAs. Yes. Good morning. Yes. And welcome back. Tũrĩ o gũkũ MC a Murang'a. Mũracerire Canada. Tũgũcokereria. Tũrĩ o gũkũ ithuĩ. Yes. Karibuni Tũkuonana sana. na inyuĩ. Twacokererie na ngathĩti ya Nation. Ĩno ĩngĩ no tũtigane nayo. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Mũirĩtu ũcio etagwo atĩa? Prachi. Ngwĩciria nĩ ndĩmũĩ. We rĩu nĩ ũmũĩ? Rĩu gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa kũndwara ceceni-inĩ ya borithi? Tũtirathiĩ nawe atĩ nĩgetha wandĩkithie statement, no we nĩ wonirwo mũtino-inĩ ũcio. Gũtirĩ kĩndũ mũgũkua gũkũ. Nivo vandu. Nĩkawatuire gĩtuamba nĩ waku. Wĩkage ũrĩa ũkwenda nake ũwika. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Ehi ciĩra ciothe ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar Mwarĩkũ. Dagmar Lands Early Christmas Offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. Title deed nĩ hapo hapo. Thitima, maĩ, electric fence, simple. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmalands, we promise, we deliver. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Waedu urio turona Nairobi migunda no kugayanwo iragayanwo ni tuthie kundu ni guku. Karibuni na gugikinya atere riria thiguku yakuhereirie ri tukiruta ofa ngurani ngurani haria weka booking turakuhe murime murianire na andu aku tondu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwina thitima perimeter fence ni ibanake etereire muriganie naguo cogora ri ni gutinangia gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucerere Ruiru kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Good. Mũgambo ta ũcio. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, kwao nĩ Komothai. You know Komothai? Very kidogo ndingĩũtingĩriga mũno. Komothai hena gĩcagi thitima ciũrĩte mweri mũgima. Na Kenya Power nĩ mokire na magĩkua transformer na matirĩ macoka. Na marĩrio nĩ mararia ũru. Nĩ Komothai ha? Ndaugĩte nĩ ha, no arauga gwitũ Komothai. Kamau na Njoroge thitima ciũrĩte mweri mũgima na Kenya Power mokire magĩkua transformer na matirĩ macokia na morio makaria ũru. Tũteithĩrĩrie itu tondũ twĩna nginya andũ arwaru nyũmba, please please, na nĩwe thitima bata wayo. Ũyũ nĩ Linus watũma message ĩyo. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, Kenya Power mathondeka mbia na kĩ? Na kwendia thitima. Hĩndĩ ĩrĩa marega kwenderia andũ acio thitima marenda kũruta kũ mbia? Ĩĩ matingĩciona nĩ hathara ĩgũthiĩ na ithuĩ twĩ ta shareholders ya kambuni ĩyo tondũ nĩ ya mũingĩ rĩ. Yes. Nĩ kwaga tũkĩaga faida itũ ya ũkĩ. No na maũndũ mamwe no ithuĩ twĩrehagĩra. Harabu rĩ, no rio rĩ akaria ũru mũndũ wa thitima. Maũndũ maya no nginya marĩcenjia at some point. At some point. At some point. No nginya marĩcenjia. Things will change. At some point. Things will change. At some point. One day. Siku moja. No mũgacenjia. No mũgatiga gũtwaragĩria ũru. No gatiga gũcuria igoti. Kana wathiĩ atĩ nĩ ũrathiĩ kwanja obici ya thirikari ũkerwo mathiranji. Na we hĩndĩ ĩyo nĩguo waheo rũtha gwaku. Nĩgetha ũteng'ere rĩngĩ ũhingĩrio kaũndũ. No hĩndĩ ndathire wabici ĩmwe ĩ Kiambu ĩ ngĩhĩkwo within 3 minutes nĩ ndarekirie ũrĩa ndendaga. Nĩ marakũmenya. Ni nĩgetha nyume. Ndũkonera kũratha. Ndũke twĩre welcome back. Ndahingĩirio bata wakwa na ndagĩka 3. Record. Nginya ngiuga he. Tũgerie ngathĩti ya Daily Nation. Ruto reads his bickering CSs the riot act. Kũmathomera piũ marathomeirwo. What is bickering? Nĩ gũtuhũka. Bas. Nĩ mehemehe. Nĩ tũrarĩtie hara tũkiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩ kũngĩkorwo CSs mararia ũyũ nake CS akaria ũrĩa ũngĩ. No nginya othe makorwo makĩaria na mũgao tondũ nĩ thirikari. Rĩu marerirwo atĩrĩrĩ mũkĩaria ũndũ makĩria ũndũ ũrahutia bũrũri na ũndũ wĩna implications cia kĩbũrũri ũkagĩaga na clearance kuma wabici ya mũtongoria wa bũrũri. Ta rĩu nĩ tũraiguire minister ũgwĩtwo Mithika wa Linturi ũyũ wa Ngirigaca akĩaria. Thutha wa minister wa wonjoria Moses Kuria nake kwaria ũhoro wĩgiĩ mbembe. Kuria koiga atĩ aheana mathaa 72 mũndũ wĩna mbembe akorwo endetie tondu hena mbembe cigoka. Mithika Linturi nake tukona oiga ignore tondu araigire atiri Mithika Linturi aratirire mbembe cia Kenya ri tutianjitie kugura mbembe tutiheanite mwerekera twita ministry ya agriculture ati ni turabatara mbembe tondu andu ni kugetha maragetha na in case ona ikon tukuheana kugura mbembe no tugurie na kuu wa mweri wa iri twamba twamenya mbembe iria ciĩkuo. Uguo we wita murimi ri ndukaigua uria Moses Kuria arakwira ucio ni minister wa thirikari ura Hũra minister ũrĩa ũngĩ. Correct. Rĩu nĩ intern na haha Njoroge nyanji gũgũthiĩ gũgũthĩa. Haya, kana we wanjie gũthĩa. Rĩu president araugire ndekwenda kũigua ũguo rĩngĩ. Na nĩ ithuĩ tũratũmire. Thirikari yarie na kanua kamwe. Ti tũnua twĩrĩ. Mũthirikari ndangiuga ũũ rũcinĩ, ũngĩ auge ũũ hwaĩ-inĩ. Aca, gũtithiaga ũguo. Mangĩka ũguo matũmaga tũ confuse mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria. Mũndũ ũratwĩra ũrĩa tũkũmũ confuse, tondũ angĩkorwo kwĩrwo mbembe cireanangwo mathaa 72, ũngĩ atwĩra gũtirĩ na mbembe, ũngĩ acoka atwĩra ũũ, hau hatirathiĩ wega, ũngĩ atwĩra ona wĩra ũyũ ti waku, no menya kwĩ nginya ũratwĩrire wĩra ũcio ti waku we. Ĩĩ. Haya, president nĩ mũrakaru na no mũndũ onake nĩ no arakare. Na arakara nĩ tondũ wa kĩ harĩa igũrũ, tondũ wa ministers ake kwaga kũhĩmbĩria kĩndũ kĩretwo collective responsibility. Gũkorwo mwĩ hamwe. Tũrute tũrute wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩmwe. Na hagĩa mahĩtia nĩ ithuothe. Na kwagĩra Nĩ ithuothe. no ithuothe. No rĩu thirikari ĩno ĩranjĩtie andũ kũrĩra ĩkĩrĩa tũgagũikia Gwathũka thiota-inĩ. nĩwe wĩkuo. Ĩĩ, nĩwe. Kwagĩra nĩ gwitũ, no gwathũka nĩ gwakwa. Aramerire aca. Thirikari ĩ yothe no nginya mũkorwo yagĩra nĩ itũ, yathũka no itũ. Na niĩ nguona arĩ wega hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwaria na mũgambo ũmwe, tondũ marĩ thirikari-inĩ ĩmwe. Nĩ ĩno ndũĩ ti ya mũciarithanio. Ehe. Ĩno nĩ thirikari ya mwĩrĩ ũmwe. Ya UDA. Kenya Kwanza, UDA. UDA, UDA. Baroti-inĩ niĩ ndakũria Ruto na Gachagua. He mũndũ ũngĩ wonire baroti-inĩ? Ĩni. Ballot yarĩ na andũ aingĩ. Ndauga rĩrĩ, ha UDA rĩ, ha president rĩ, he mũndũ ũngĩ tiga Ruto na Gachagua? Aca, aca, aca. Ballot yarĩ ũ nao? Arĩa mahotire nĩo ngeiga, tondũ ballot yarĩ na andũ aingĩ. Gĩtĩ Ballot kĩa yarĩ na andũ ana. Gĩtĩ kĩa president Ballot paper rĩ, yarĩ na andũ aigana? Anana. Arĩa marũgamaga, ĩĩ. No arĩa Anana. mathurirwo nĩ UDA. Nĩ UDA. Yes. Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, harĩ Raila Karũa, Ruto Gachagua. Oh, ndanyita rĩu ũrĩa ũrauga. Mwaure etagwo atĩa? Na Wajakoya. Ehe, mũndũ wake wa Mwaure. Justina, ehe. Aca, Wake etagwo Ruth, ĩĩ. Ruth Mucheru. Ĩĩ. Then Wajakoya waku. Ĩĩ, na Justina. Na Justina. Acio nĩ andũ arĩa Ĩĩ, nĩ ma mũndũ ũrĩa wathurirwo Yes. nĩ Rigathi wa Gachagua na William Ruto. Nĩo tuonire mbaro. Mũndũ ũngĩ wothe. Amenya akĩgeria kũhana ta angĩthũkĩria acio. Nĩkĩo ũrona president amwĩra, ngoro igua, he has directed the CS that they should henceforth desist making remarks without first checking with him, especially on issues with serious implications. Taũrĩra maitũ ndoĩ gĩthũngũ. Angĩkorwo nĩ maũndũ maritũ mũno na marahutia kĩbũrũri, no nginyagia mũndũ wothe arore maũndũ macio mothe. Minister ũtanathiĩ kũrekereria ndũmĩrĩri, ũkamba ũkoria president kana haha ũrona atĩa mũnene. Na mũndũ ũtarĩ baroti-inĩ rĩ, atanaria rĩ, akamba akeyũria nĩ atĩa aroiga. Mũndũ ũtarĩ baroti-inĩ. Page 5 andũ a mũng'ethanĩro nao marauga atĩrĩrĩ, heho ĩno nĩ ĩkũneneha ya mĩaka 5, he bata tũgĩe na wabici ĩgwĩtĩkĩrĩka na ĩkũheo mbeca, ĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũingĩ, wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Roles of proposed leader of official position nĩ irĩkũ? Nĩ ũhoro atĩ akorwo akĩnyitania nake bũrũri. Ĩĩ, onake akorwo arĩ symbol of national unity. Akorwo akĩrora ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Ĩĩ, ũcio nĩ wĩra wake. Tondũ thirikari ndĩroraga ihoto cia andũ. Rĩu no Thirikari menya nĩ kũrumia ĩrumagia. Rĩu tũgũthikĩrĩria ũrĩa arauga, coke tũrore naguo thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa ũguo ũroria. Nĩ ma, na ũraiga wega wega mũno ũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ wa thirikari ũrĩkũ? Ithe president tiwe the symbol of national Unity. unity. Ona ũrĩa wa opposition no wega onake eyo, tondũ nake angĩenda gũtũharagania no atũharaganie. Haya, Arĩ na agĩrĩire arũmĩrĩri. wĩra ũrĩa marenda kũruta meta mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ atĩrĩrĩ, akoragwo nĩ arĩhotaga gũ scrutinize, gũthuthuria, gũ criticize nĩ gwĩka atĩa? Kũruta mahĩtia. Kũruta mahĩtia na kũreana mendekithia, suggestions of improvements to legislation, kĩwa mĩtaratara ya watho, mĩtaratara ya mĩbango ya thirikari na maũndũ marĩa thirikari ĩrenda gwĩka. Akoria hau mũrenda gwaka bara ĩyo nĩkĩ? Mũraka Ona bara- thirikari eka wega rĩ, akoiga. Nĩagwĩtĩkĩra. To survey, to appraise and criticize the government administration. Nĩ ũbatiĩ eka harĩa eka wega rĩ, nĩ ti atĩ maũndũ mothe thirikari ĩkaga nĩ moru. Nĩkĩ tũma by the way andũ mone thirikari ta ũndũ wothe Hĩndĩ ciothe yagĩrĩire gwĩka ũndũ mũru. Kaĩ ona mũng'ethanĩro ũkaga nĩkĩ? Mũno nĩwona maũndũ marĩa maingĩ tiga ũcio namba 3 rĩ, maya mangĩ mothe ũngĩrora rĩ, Nĩ arerwo atĩrĩrĩ, leader of opposition to ventilate citizens grievances. Nĩtagwĩka atĩa kũu? Eh, Nĩ kũhe andũ kanya ga kwĩyaria kana kĩ? Makaya marĩa mwĩ namo, mateta manyu rĩ, agakorwo nĩ ekũmathikĩrĩria, akamacunga, akamũhe kanya kau toguo woiga ga kwĩitũrũra. Nĩ ebatiĩ gũkorwo nake akĩaria kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri rĩmwe kwa mwaka kana hĩndĩ ĩngĩ o yothe ĩrĩa angĩenda kwarĩria mbunge. Ũcio nĩ wĩra wa president. Ĩ, tiguo ngwendaga gũkũria. Ĩ, ona ndũigua nginya Kanja. ndaika. Ĩyo kanja. Ndangĩthiĩ kwarĩria mbunge, egũthiĩ kwarĩria mbunge on what capacity? Eũ. Is it constitutional? Nĩ maregire, ririkana, nĩ warikana nĩ kwarĩ na rĩendekithia gĩtĩ kĩu gĩkĩrwo watho-inĩ, makĩrega. No ndĩrona atĩrĩ, Njoroge, maũndũ mangĩ rĩ, ona mũndũ nĩ mũndũ arega ũndũ kũringana na mwena ũrĩa arĩ. Maũndũ mangĩ nĩ wega kũmetĩkĩra ĩ, ndũkaneĩkore wĩ mwena ũcio. Bas. Ndũkanekore wĩ mwena ũrĩkũ? Ũcio. Ũrĩa ĩtĩkĩragai mamwe, mũtikanekore nĩ inyuĩ mwĩ mwena ũrĩa. Very good. Namba 7, atĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ wĩra wake ku examine expenditures and public accounts. Rĩu hau nĩ Ĩyo sawa. nĩ rutagwo nĩ na nĩyo ĩyo ti leader of opposition, yagire kũrorwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya mbunge. Nĩ ĩrĩa ũtie kamĩtĩ nĩ PIC kana nĩ PAC itongoragio nĩ mũndũ wa mwena wa mũng'ethanĩro. Ũcio nĩ wĩra wa opposition. Tiguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, not leader of official opposition, yagire gũtongorio kũrorwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge. Nĩ either PAC kana PIC. Ena wĩra ũngĩ ndona mwega: seek information on and clarification of government policy and directives. Nĩ arĩendaga gũthererio ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka rĩ, agathererio, akaheo, agathererio ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka, ũguo ndereka nĩkĩ. Ũguo nake gwake gwatwaragwo riboti cia intelligence. Haya, mũndũ wa opposition nĩ arauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa commission iria tũkorwo nacio gĩgatiba rĩ, aheo kanya ga gũtũmaga mũndũ wake kuo. Ta rĩu nĩ tũrĩ commission nĩ ta ĩrĩkũ ĩko? Ona IBC. IBC. Akona mũndũ wa Revenue opposition. Commission, Public Service Commission, nĩ nyingĩ. Ĩno ya kũgaya mbia. NCIC ya allocation, revenue, ACRA. Ona ĩ commission o yothe ĩ thĩinĩ wa gatiba rĩ, mũndũ wa opposition rĩ, akaheo mũndũ wa gũtũma, akaheo kanya kamwe, akahe mũndũ wake kũu. Hau ti horu. Aya, once in every year agakorwo na kĩndũ gĩtagwo nĩ to address the nation. Ĩĩ, akera bũrũri ũrĩa thirikari ĩkĩte, maũndũ ma wathani, maũndũ ma ũtongoria, makinya marĩa onake oete harĩ gũtigĩra atĩ thirikari nĩ ĩratungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Hau nĩ sawa. Nĩ tara ĩyo rĩ, nĩ no ngaragĩbatara maũndũ ma mothe, no ngarabatara intervention ya thirikari. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, no aimwo kanya kau. Tarĩu gagwĩka atĩa? Ĩgakwaria. Tarĩu kwarĩria nation, nĩ gũkĩarĩria andũ, you can speak from anywhere. Ĩkuona ndeto ici na riboti ĩno. Maũndũ ma thirikari magĩũka me public, in public domain. Yekĩrwo rĩ, wabici ĩno rĩ, nĩguo ĩkũhota nginya kũheo mbia nĩ marenda mbeca, tondũ ndegũkĩhũthĩra ciake. Ndekũhũthĩra ciake gwĩka atĩ he kamanyamũ ngoragwo nako ngũroraga hau. Ndegũbatara, ndangĩhũthĩra mbia ciake kũruta wĩra wa mũingĩ ũguo, nĩgetha nginya ahote gũcokania mariboti maya rĩ, na kũruta wĩra ũcio wothe wa nyabara thirikari rĩ, nĩ egũbatara mbeca iria atangĩheo wabici ĩno yake ĩtarĩ ndambũre nĩ watho wa bũrũri. Atĩrĩrĩ Kamau, hĩndĩ ĩrĩa kũrakinya nĩ ũhoro wa oversight, wagĩrĩire kũrutwo nũ? Nĩ arĩa tũthurĩte. Yes. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ page ĩngĩ. Will be reke tũrĩkie. Will be a state officer enjoying the trappings of power, including hiring of staff. Kamau, nona kĩrĩa kĩragĩrwo, nona rĩu kĩrĩa kĩagĩrwo. Nĩ trappings of power. Power. We ekũrorwo nũ? Wa We mũico. egũchekwo tiguo, we egũchekwo nũ? No, ĩĩ. Because Egũchekwo nĩ rĩu thirikari nayo ĩmũcekage. Ĩĩ, tũcekane. Wa 13, enjoy protection from legal No mũgĩkorwo nĩ ndagathitangwo, atĩ ndangĩthitangwo, ndangĩtwarwo thĩinĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa oiga. Na reke ngwĩre, tũgĩtĩkĩra na tũkĩrega ũndũ rĩ, ũkamenya atĩ no wĩkore mwena ũrĩkũ. Ndwara kwa hasũra page 7. Page 7 kũratuĩka ũkoe mbeca. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ kũranjĩrĩirie nĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrarugũririe Hustler Fund, ĩrarugũririo mũthenya wa ira. Ĩrarugũrio nĩ president na deputy wake na Aca, nĩ ndĩrona haha mbica nĩ Musalia Mudavadi wĩho. Ĩĩ, no ĩrarĩ mararĩ na deputy wake. Haya, marugũria nyamũ ĩno rĩ, kũratuĩkire itanya rĩayo nĩ kũgeria kwehereria andũ thĩna wa gũkorwo mũndũ agĩbatara credit nini ya gwĩka tũbiacara twaku kidogo kidogo. Andũ aingĩ nĩ makoretwo mũndũ agĩcaria atĩ ũngĩkorwo nĩ tuge wendagia ũhĩhagia mbembe na nĩ ũrenda kuongerera, nĩ ũrona ũrabatara 3,000 no gũciona gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkombera, wathiĩ kũrĩa ũrarĩhio goro, wathiĩ gwĩ mabengi nake nake nĩ goro. Rĩu haha nĩ waheo kanya ga kũrĩha na ũrĩhe na njoherera nini. Ĩyo nĩyo igwe mini. The president says the fund will unshackle millions from the burden of debts they are unable to pay. Andũ matihotaga kũrĩha mathirĩ maya tondũ mathiaga makĩonganagĩrĩria. Nĩguo. Na ndigwĩciria mũndũ nĩ kũratika maũndũ mamwe mareka atĩrĩrĩ, ririkana the loan cannot be transferred to another number. Koguo woya Kamau, nĩwe ũngĩrũhũthĩra tu. Ta rĩu ndũngĩthiĩ woya atĩ ũndũmĩre ũndĩhe gathirĩ karĩa ũrarĩ nako gakwa. Aca. Further, the loan cannot be transferred to another number, and a borrower will not be able to use more than one phone number to borrow. Wanyita? Mekũmenya nĩkĩ? Thikũ ici thimũ ci no ciĩkĩrwo kaũndũ ga gũtũma ũmenye. Ta rĩu rĩ, ingĩkorwo na raini ithatũ ta Man Kush, nĩ Man Kush ya raini ithatũ, ndũkuoya na ĩno na wene ĩno na wene ĩno. Ndũthikĩrĩrie. Individuals who will borrow the money erroneously will be allowed to reverse it and will have to repay with interest. Ũngĩkomba kĩmahĩtia no nginya ũgacokia ciũria ciagĩrĩire kũrĩhwo. Haya, further, the loan cannot be transferred to another number. Ta rĩu korwo woe namba-inĩ ĩno ũikie namba-inĩ ĩngĩ yaku ca. And a borrower will not be able to use more than one phone number to borrow. Koguo ndũngĩkomba na thimũ ĩno ũcoke ningĩ ũkombe na ĩngĩ. Thimũ ĩrĩa wakomba nayo nĩyo cirĩtũraga. Haya, if a customer does not repay the loan within 14 days, their credit ratings is downgraded, which means their loan limit will be lowered. If the borrower goes a further 15 days without repaying, the interest charged on the loan will rise to 9.5%. Warĩha thikũ 14 rĩ, warĩha kahinda ga ciumia igĩrĩ rĩ, ũkũrĩha na 8%. Ona wakĩria thikũ 14 ũkinye thikũ ya 15 ũtarĩ ũrarĩha rĩ, interest ĩthiĩ igũrũ to 9.5%. Na wakinya thikũ 30, but should the default extend to more than 30 days, the borrower loses all the credit score accumulated and the Hustler Fund account is frozen, denying them a chance to borrow again from the fund. Nĩ wanyita mawatho marĩa meho i? Maya nĩ mawatho maingĩ mũno megiĩ ho. Ĩĩ, ici nĩ mbia cia thirikari, no nginya irorwo na no nginya igitĩrwo na njĩra ya kũgitĩra, ikũgitĩrwo na mĩtambo. Nĩ kũ mũndũ rĩngĩ ũrendaga kuoya mbia icio agerie thirikari aũrie atĩrĩrĩ, ingĩoya na ndera-inĩ nĩ ũkũnyitwo. Kũringana na ũrĩa, kũringana na ũrĩa maũndũ marĩa ũrekĩra maku ma thimũ rĩ, na thirikari ririkana nĩ ĩrĩ namba ciaku na nĩ ĩrĩ maũndũ maku ma nginya kuma hĩndĩ ya huduma rĩ, no ririkana huduma namba. Chances cia ndũngĩũra nacio. But idea ya mbeca ici rĩ, nĩ ĩtigĩrĩre atĩ mũndũ wothe nĩ ahota gwĩkinyĩria kuona mũndũ ũtekũgio nĩ mũndũ Kamau. Nona ndũragio nĩ mũndũ, ũthiĩ wĩyoere mbeca ũtegũtinda ũgĩtio makoratero kana maũndũ. No menya Kamau gwĩtia mũndũ ta rĩu ngĩnjĩra ngũnengere 2,000 ũkũnjũria ũkũndĩha atĩa na ũkũndĩha nakĩ, na ĩyo ũngĩrega kũndĩha ngoya kĩ, rĩu no ũkuona ngĩboco ũkũnengera thimũ. No rĩu haha ũgĩkũbatara 30,000, ũgũthiĩ woe mbeca 30,000 wĩyoere na wĩĩkĩre ũndũ waku, bata nĩ ũmenye no ũkarĩ. Access to credit is a very, very serious impediment to success ya business. Any business kana gũkũra gwa bũrũri. Ũria kĩũria tondũ ciĩ haha nĩ njokerie haha, ciũria ciothe nĩ njokie haha. Aca. Ndirĩ kĩũria nguũria. Ciĩ haha. Mweri ũrĩ nja rĩ. Na nĩgetha ũkomberwo mbia ici rĩ, Nĩũroragĩrwo. no nginya raini yaku ya thimũ ĩkorwo nĩ ĩrahũthĩkaga mĩeri 3 mĩthiru. Ndũngĩhingũra, ndũngĩthiĩ ũgũre karaini ũmũthĩ, ũcoke ũthiĩ woe nako mbia. Na raini iria ĩrahũthĩka rĩ, raini iria ĩngĩhũthĩka, to be eligible one must be at least 18 years, have a national ID card and a registered SIM card and a mobile money account with Safaricom, Airtel or Telcom. No nginya ũkorwo nĩ ũkoragwo M-Pesa ya Telcom, ya Airtel ĩtagwo atĩa? Ndiũĩ. Airtel Money. Na Telcom. No nginya ũkorwo nĩ ũreceivaga kana ũgatũma mbia na either mĩtandao ĩyo ĩngĩ ya thimũ. Andũ aya metagwo Sherera 4 rĩ, nĩ wamona. Aya marĩ kwa IBC. Juliana Cherera o hau page 7, IBC 4 to know their fate today. Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Waderi na Irene Masit. Ũmũthĩ nĩguo mekũmenya rĩrĩ kana nĩ marahagĩrwo thagiri mũtwe. Kana marĩ ũturi nĩ mokire. Nĩ mokire, marĩ ũturi nĩ mokire. Today they'll know whether or not they'll face a tribunal. Ũmenye nĩ maretĩtwo macokie cira nĩ mararegire. Maraigire amwe maraigire o mũndũ araigaga na gĩtũmi gĩake, amwe maratũmĩte mawakiri, amwe ma rĩu kĩrĩa gũgũthiĩ rĩ, riboti kamĩtĩ ya watho rĩu kwandĩka riboti yayo. Hau kĩanda rĩ, thigari nĩ itũmĩtwo kũrangĩra ng'ũndũ, rĩu ĩno nĩ ng'ũndũ ya ĩka 25,000 cia ũrĩa warĩ hinya mũingĩ mũno hĩndĩ ya Moi wetagwo Macto. Macto mũgũnda wake nĩ ĩka 25,000 na nĩ watonyirwo nĩ maskuota. Mũndũ ũmwe 25,000 acres. Okay. Ĩka ĩmwe ĩmwe 25,000. Okay. Yeah. Yeah. Okay. There is no problem. Mũgũnda wa Macto. Yes. Yeah. Powerful. Hĩndĩ ya Moi. Hĩndĩ ya Moi. Na kũrĩ andũ maigaga 300, andũ 300 matũraga maigaga mũgũnda ũcio nĩ wao kana maga claim nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me thikuota mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu na wĩ kũrĩa Uasin Gishu. Rĩu borithi nĩ matũmĩtwo kuo. Kuona atĩ squatter acio matigũtonya gĩthaka kĩu. Ĩka 25,000 Njoroge rĩ. Ĩka ĩmwe kona mita cigana? Ĩka. Ĩka ĩmwe. Mwena ũmwe wa mũgũnda ĩka ĩmwe. Gũkũringana na ũrĩa ũigana no kaingĩ tarĩu ũgĩtara feet 100 by 100 nĩ quarter rĩ. Koguo ndũgĩtare ĩka nĩ 400 by 400 which na 400 feet nĩ ta kĩndũ mita 100. Mita 100. Ũguo mũgũnda ũngĩtambũrũka ũguo straight line straight rĩ. Nĩ ta kilomita cigana? Nĩ kilomita. Ũndũ ũngĩthiũrũrũka. Ũtambũrũke ũguo. Ũndũ ũngĩthiũrũrũka na ngari. Nĩ mũnene. Ĩka 25,000 nĩ nyingĩ. Nĩ ta kuma Kĩno gũthiĩ Kangemi. Ĩka 25,000 nĩ nyingĩ. Na nĩ mũndũ ũcio. Aya nĩ gũkũ nĩ kũndũ gũikara, ĩno nĩ wadi. Tondũ gĩgĩtara tatara wadi ĩmwe ĩna rĩrĩ, ĩna andũ 13,000 o mũndũ ĩka igĩrĩ igĩrĩ. Icio nĩ na ũndũ nĩ hĩndĩ ĩno ũtarĩte bara na njũĩ na mĩtitũ. Ĩka 25,000. Koguo ĩka 25,000 rĩ, andũ mangĩikara kuota kuota rĩ, no gũikare andũ 100,000. To the back page kwa andũ matangĩigana. Na andũ na kuota kuota rĩ, ĩkorwo ĩgĩikara andũ atano atano. Gũkũ tũraria mũndũ ũgĩikarwo nĩ andũ 500,000. Comfortably. Kwa andũ maikaraga mũgũnda kuota? Ĩĩ nĩ aingĩ mũno. Mũgũnda kuota kuota ya mũgũnda akĩrĩ nene biũ, akĩrĩ ithi igĩrĩ. Aya. Kaĩ ũikaraga ng'ũndũ. Reke ngwĩre nginya ĩithi. Rĩu tiga rĩu ĩithi. Andũ maikaraga mũgũnda kuota. Rĩu tiga ĩithi Kamau nginya 33 by 60. 33 by 66 kamĩgũnda mĩingĩ gũkũ taũni ĩrĩa yake. Nĩ karĩ title? Ĩni. Na gagaikarwo nĩ andũ family ng'ima na ĩna nginya parking. Kanyamũ ta kau thirikari ĩkahe title? Yes. Takiganaine Kamau. Na rĩu title yakwa yandĩkĩtwo ta yakwa. Back page. Abunge andũ nĩ marathiĩ rũtha ngĩthiĩ rũtha. Mũrathiĩ rũtha nao. Tũrathiĩ rũtha hamwe kuma rũciũ. Rĩu rĩ marenda atĩrĩrĩ matanathiĩ rĩ ihenya mũno mambe mahĩtũkĩrie president ma PS make. MPs in mad rush to clear Ruto PS nominees before going on recess. Matanathiĩ rĩ mad rush. Nĩ gũteng'era nĩ ihenya me ihenya-inĩ. Nĩ ta rũcinĩ ũraona ngari taũni kana hwaĩ-inĩ. Mad rush. Ihenya ihenya pa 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 pa. Andũ 51. Ĩĩ na no wega. Nĩ ũrorĩtie kĩũria kĩu. Nĩ wacokerio. Ithuĩ tuororagia atĩ kana megũthiĩ rũtha matahĩtũkĩtie. Nĩ megũtiga mahĩtũkia. Nĩ tũrore mũbira. Tũthiĩ page 47. There is a popular cultural dance troupe ya Kenya. Na ira ndonire mũbira wa Tunisia na France. Na France he bao marabungire maratunywo. Ndonire refari arekire ũũ. Wanjiru wa Munyeki hau no agũtarĩrie getagwo VAR. Angĩka ũũ rĩ, wone ĩka ũũ, either nĩ penalty kana wone ĩka ũũ. Nĩ yaregwo. Nĩ yaregwo. Arekire ũũ arabu arathiĩ handũ gĩcicio kĩrĩa-inĩ, ga screen. Getagwo VAR. Na nĩ ma he mũndũ ũrarĩ offside. Ĩtagwo video assistant referee. Haya rĩu rĩ. Yes. Ũmũthĩ kwĩna mĩbira ĩno ĩrathakwo. Mũbira wa mbere kana mĩbira ya mbere ĩrĩ ĩgũthakwo thinacara cia hwaĩ-inĩ. Canada ĩgĩthaka na Morocco. Kũkũ MC ya Murang'a mararĩa. Haya, acio angĩ nĩ Croatia na Belgium. Na nĩ mũbira mũritũ mũno Croatia na Belgium. Ũcio nĩ mũritũ, ĩĩ. Haya, ũngĩ mũritũ biũ na nĩ ũkũrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta mwarimũ Jagon, tondũ ũcio ndararoka thukuru nĩ marahingire rĩ, nĩ ekwĩrorera timu yake ya Njĩrĩmani ĩgĩthaka na Costa Rica. Ah, kau no gekũgũthwo. Costa Rica. Haya, mũbira ũcio ũngĩ nĩ wa Japan na Spain. Spain no ĩkũgũtha Japan. Haya, Germany rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩhoya Spain ĩgũthe Japan, nayo Germany ĩringe Costa Rica nĩgetha Germany ndĩkainũke rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ĩtegũthiĩ round ya knockout. Haya, mũbira ũcio ũngĩ, Belgium ĩhota gwĩkora in a situation no nginya ĩhote Croatia nĩgetha ĩkorwo ĩ assured. Hau mwena-inĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, many major world sports events record huge sales or use of condoms. These events bring together thousands of spectators from different countries, all traveling to enjoy the sporting action, which include sexual liaisons. Andũ nĩ mathiaga makendana. Here in Qatar, ti Qatar, sex outside marriage is illegal. Yeah. Ũngĩonwo Qatar na mũndũ na ti mũtumia waku. One. Ha, Njoroge. Yeah? Nĩ ũkũheana karũgano. Ona nyamũ icio citarakĩendio gũkũ? Gũkũ. Gũkũ Qatar. Qatar nĩ kũrĩ mĩtugo. Kwĩ indo igĩrĩ gũtarĩ, njohi na condom. Qatar nĩ Hizo kwega. hakuna huko. Qatar nĩ kwega. Nĩ kũrĩ watho. Gũtirĩ ũtharia, ĩtĩkĩra gũtirĩ ũtharia. They don't engage in. Na nona hau igũrũ mbica ĩyo ĩ hau rũgongo rĩ, nĩ gĩkundi kĩa a Kenya gĩtagwo Green Masai Troop. Gĩkoragwo kũu kĩa a Kenya arĩa makoragwo kũu mwena ũcio. Na nĩ kĩrainĩra andũ kuma gakena ĩ. Ĩ, ona ngo Kenya ndĩrĩ World Cup rĩ. Rwĩmbo nĩ Aya tũrarĩa mekuo. biũ, nĩ Aya mekuo. Nĩ mareka wega. Popular Kenyan cultural dance. Tondũ nĩ ma-entertainire andũ mũno mũbira wa Senegal na Ecuador. Nĩguo, thengio. Tũkinyie hau. Na athũngũ marakena makĩhũrwo mbica nao ĩ. Ĩĩ. Ai, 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 Nĩ ai. ũhoro mũnene. Ah, nĩ ũhoro mũnene. Nĩ njugaga Kenya anga twĩ ũtonga mũingĩ mũno ĩ wa maũndũ maitũ. The rich heritage. Twĩkĩ ũtonga kĩega mũno. Gĩtangĩgũrĩka, ũtangĩkĩona kũrĩa kũngĩ. O ithuĩ. Twĩ ũtonga ũtangĩoneka mabũrũri marĩa mangĩ. Ũrĩkũ? Ambia tũtware ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũtonga ũrĩkũ tũkoragwo naguo? Tũtirĩ. Ĩtagwo heritage. Ĩrĩkũ? Ya corruption. Oh. Ĩrĩkũ? Nĩkĩ twĩ nakĩo? Thĩ no arehire corruption. Nĩ DMC ya Murang'a. Mararĩ Canada. Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Na githĩ mũirĩtu waku ndetagwo Prachi? Na rĩu mathiaga college ĩmwe na Ria, nĩma? Ndakwĩra wĩikare haraihu na Ria na Prachi tondũ waga nĩ ũkũnjĩtĩkia. Platinum Credit rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye star 619 hash. Christmas ino ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtuga na discounts project-inĩ citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 100,000, Water nĩ ciringi 180,000 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210,000, installment nĩ ciringi ciringi 230,000 ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 *345# to get Ungamo la Dhambi. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. Romance. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thank you. Twacokereria turore ngathĩti ya The Standard Ĩĩ. Nĩkĩ wona thimũ-inĩ? Nĩ Joshua Mwangi ũratũgeithia. Joshua Mwangi. Ĩĩ. Nĩ wa Murang'a. Ĩĩ nĩ atũgeithia. Aratwĩra ona ithuĩ tũgeithĩke. Twageithĩka mũno Joshua. Na kwanyu nĩ Gaturi. Ĩĩ Gaturi. Kuma Gaturi. Na nĩ tũrĩ kũigua ngumo ya Gaturi. Na tũtikuga nĩ yake. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩratwĩra Hustler Fund rĩ nĩ game changer. Nĩ gũcenjia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa andũ makombaga na mũkinyĩrĩre wa mbeca iria cingĩgũteithĩrĩria kwanjĩrĩria biacara nini. Reke tuge wa mbere ukorwo na mĩaka 18 na ũkorwo na kĩbandĩ gĩa bũrũri na ũkorwo na raini ya thimũ ĩrĩa Safaricom, Airtel kana Telcom ĩrahũthĩka. No nginya wĩ register kana tiguo? Ĩĩ, na kĩbandĩ gĩaku. Na kĩbandĩ gĩaku. Na ũkorwo atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra raini ĩyo ya thimũ mĩeri 3 kana makĩria ma mĩeri 3 mbere. Tũrahihinya *254# ĩyo nĩ rangenirie tondũ nĩguo niĩ ona niĩ hakwa ndĩrenda tũkorwo na nĩyo kodi ya bũrũri witũ wa Kenya. Wa Kenya. Na nĩ njega tondũ Njoroge thaa ici no ũhihinya ũndĩ o haha na ũgucie mbeca na ndimenye. Nĩ tiguo? Bata nĩ ũrĩhe. Nĩ ũgũkomba, bata nĩ ũkarĩha. Tũkanjia kũrĩha rĩ? Ona thoni cia gũthiĩ kũthaitha na ũheo mbia handũ. Ũkĩitũrũraga maũndũ maingĩ. Ũranithio thimũ yaku ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda he kawĩra nyendaga kũiga. 2,000 na karenda 5,000 wike mathabu maku wone karenda 5,000 5,000 ũgũthiĩ ũkĩrĩa rĩu ona nĩ ũndũ nĩ ũgũteithia maũndũ maingĩ mũno kĩrorĩa gĩtwo game changer. Game changer. Yũkĩte gũcenjia. Na wona woya a customer is given 15 more days. And if the loan is not repaid, the interest will rise to 9.5% a year. Ũraheo wiki 2 ũrĩhe. Wakĩria wiki 2 ũtarĩhĩte rĩ, na hĩndĩ ũrarĩha wiki 2 ũrarĩha na 8%. Koguo gũcokia ci ciringi 8 ngoa ya ciringi 100. No wakĩria ũguo ikongerereka ciringi ĩngĩ ĩmwe na ita wa thendi 8.9. Atĩrĩrĩ. 9 point something. He kaũndũ kanjũka meciria-inĩ. Ta njĩkĩra ithabu rĩu na mwaka. Ũngĩcererwo kũrĩha mwaka ũthire. Ciũka cigana. Ndũngĩkinya wakinya thikũ 30 wĩko freezeirwo. Ndũrakĩria mweri. Tũtingĩreka ũrege kũrĩha. Ikinyage mweri ũkeyongerera ũngĩ. What do you mean? Mbeca ici mũndũ aroya na agacokia na mweri ũmwe? Ĩni. Ici mbeca nini cia wĩra biacara nini. Ti nini. Ta rĩu ũngĩoya 50,000 rĩ, ũngĩkorwo citacokete. Ndauga atĩ nĩ mbia cia mwaka. Aca. Mweri nĩ mũnini. We nĩ kũrĩ wakomba mbia na mweri ũmwe. Ta rora. Aca ũngĩkinyia thikũ 30 ũtarĩ nĩ ũrĩrĩhaga kidogo kidogo, no ũngĩkorwo ũtĩrĩirie mweri mũgima thikũ 50, makĩria ya thikũ mweri mũgima ũtekũrĩha rĩ. Ah, ndauga nĩ paia. Aca, ngwĩciria no ũrĩhe ũrĩa wothe ũngĩrĩha. Kĩrĩa itatananyita nĩ rĩrĩ, ũngĩkinyia thikũ 30 ũtekũrĩha, ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, woya nĩ tuge, woya nĩ tuge atĩrĩrĩ, woya o ũguo nĩ ciagĩa na interest, tiguo? Na nĩ ciaciara ciringi 8. Angĩkorwo woya ciringi 100, nĩ yaciara ciringi 8. Thikũ 14 rĩ, nĩcio wagĩrĩire gũkorwo ũngĩrĩha. Ũkĩrĩha thikũ 14 rĩ, ũkarĩha na 8%. Ciakinya thikũ 15 ũtarĩhĩte rĩ, kanjia kũrĩha na 9 point something percent. No ũrĩhe ona mwaka mũgima, no ndũganine thikũ 30 ũtarĩhĩte. Ngwĩciria nwanyita, ũngĩkinya thikũ 30, nwamenya wagĩrĩire gũkĩrĩha kidogo kidogo, rĩngĩ rĩngĩ o mũthenya kana o wiki kana o mweri, no ũngĩikara mweri mũgima thikũ 30 ũtarĩhĩte, ũgaburizĩrwo. Tũthi rũgano rũngĩ. Nĩ tũgũtinda tũgũthiĩ tũgĩtaragĩrio wega nginya tũrũnyite. Tũthi page 10. Page 10. New push to change supreme law. Kwĩna andũ marendekithia gatiba ĩcenjio. Gatiba nĩyo supreme, eh? Ũngĩkaigua supreme law, ũkamenya nĩ gatiba ĩrahutio. Kwĩna andũ marenda tũcenjie gatiba ĩno. Na magĩũkĩte na mendekithia mao marĩa twaikia ritho tũrona mathiĩte kũhana ma BBI. Ndũnegagũra. Kwĩna mendekithia ma andũ matiganĩte makuga tũcenjie gatiba, na kwarorwo rĩ, kaĩ no maũndũ marĩa marĩ kwa BBI mararehwo ĩ. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kuongerera mbeca cia gũtũma county ciume 15% nginya 35% kana makĩria, ũhoro wĩgiĩ membership ya bunge ya Senate, membership ya bunge ya Mheshimiwa Kuria, ũhoro wĩgiĩ mbeca cia gũtũmwo kũrĩa wodi. Maũndũ mau mothe wa marora, marathomwo BBI. No tũkuona, no gweterera tũgweterera. Ririkana nĩ kwarĩ mawatho marĩ macenjio rĩu kũgerera mũtaratara ũcio wa BBI, na nĩ tũkũrora nacio mararehwo nĩkĩ kĩrenda gũcenjio. No ndona nginya kwĩna oko wa Kenya ũguo wa njĩra maũndũ maingĩ mũno makoretwo, nĩ gũkoretwo na rĩendekithia rĩa watho. Kliniki. Gossip. Kwĩ mũcene mũingĩ mũno kũrĩa Thibitarĩ, makiriniki. Na ũmenye na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana rĩrĩ, o mũthenya wa World AIDS Day ona thĩ nĩcio ng'ima. Nĩcio ndeto iria tũraheo page 12 na page 13. Ngwenda twanjie na iria page 13. Cia mũcene. Mũcene ko wathiĩ thibitarĩ, wathiĩ gũthimwo, kwanja kiriniki ici ciĩ icagi-inĩ. Ona Kamau nĩ agĩraga tũtawa gũkũ. Mũcene. Mũcene. Na ũmenye rĩrĩ, ona tondũ tũkũrĩte mũno na mũrimũ ũyũ wa HIV AIDS, tondũ ndũnoka ira rĩ, nĩ tũgwĩrĩtie kũnina kĩndũ gĩtagwo stigma, gũthutũkania. Kamau, Kamau, no gĩkorwo nĩ cindano wathire kana ũgĩthiĩ kĩnyũthi, ũkĩenjwo, ũgĩtemwo, ũgĩtihio, ũkĩgĩa mũrimũ wa HIV AIDS, wonekaga tarĩ o waganu watũmĩte ũgĩe mũrimũ ũcio. Guo no hinya ũkĩgĩa na njĩra icio watarĩria. Njĩra iria mũndũ aũgĩa nacio nĩ cikĩũĩkaine ĩ. No rĩu kĩrĩa haha marauga ũhoro wakĩo nĩ rĩrĩ, ũngĩthiĩ kiriniki rĩ, ona aruti wĩra a kiriniki na to health center, kũrĩa rĩngĩ mũndũ agĩraga ndawa cia ARV, ũkiuma ũguo ũkũgĩrĩte rĩ, matigwo makiuga ona nĩwe ũcio nĩ agĩraga gũkũ. Nĩagĩraga tũtawa tũu. Rĩu ndeto ikahurunjwo itũra igima. Haya, wakorwo wĩ mũrwaru mũno na mũndũ na rĩngĩ ona mũtirĩ ndũgũ, no ũguo mwarũgama ha kerwo we mũtikani Kamau wanyu. Mauma nake ũ cirũrĩa ũgĩraga tũtawa harĩa, na nĩ maheni nĩ yani mũcenene kwa mũtherie. Ũngĩtua ũrware kahoma ĩĩ na nĩ ũgĩraga tũtawa, maugaga nĩ wambata. Wenda kũraga mwana, wenda kũraga andũ. Nĩ kwambata. Kĩrĩa kĩamakia rĩ, Nĩ kĩrĩa gũkua kĩamakia, arakua. andũ aingĩ nĩ metigagĩra gũthiĩ kũgĩra ndawa icio tondũ wa gũthutũkanio kũrĩa gũthutũkanagio, na ndwagĩrĩire kuga ng'ania nĩ mũrwaru mũrimũ wa HIV AIDS ateyendeire we. You cannot disclose without his or her consent. Ndwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩtarĩ. Ona wona wonawe, ona rĩo tarĩu ũngĩũka ũthiĩ kĩmahĩtia ũmenye nĩ ndĩ, you have no business going to say na kũu. Na andũ arĩa menaguo no andũ, by the way. Hau nyone ũkĩnyua tũtawa hangire. Ĩ nĩ ũkire ki. Njoke nyone mũkĩhagana na ũrĩa. Yes. Ĩ ngũmwĩra. No igua stigma related to gossip and talking badly. Nĩguo stigma related to gossip and talking badly was at 14% for men. Arũme nĩo maracukana mũno. Ĩĩ, na nĩkĩ mũcenene ko wacokire kũrĩ arũme? Tũracigua na arũme. Njuko. He mũini ũratũria tũracigua na arũme. Rĩu ti atumia, nĩ arũme. Disclosure without consent at 12% for both men and women, and avoidance with men at 10% and women at 9. Physical abuse and advice not to have sex at 11. Ũguo kwĩrang'ania we ũcio. Haya, reke turore nĩ kũ mũrimũ ũyũ ũrĩ kwa ũingĩ, na rĩrĩa mũgũcera kuo mũkemenyerera. 57% of all new HIV infections came from eight high burden counties, namely county ya Gĩthumo number one. Kũ mũrimũ ũcio nĩ Gĩtembea mũingĩ. Kisumu. Nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ. Nairobi, Nairobi ĩno tũrĩ, mũrimũ ũyũ wĩkuo. Siaya, Homa Bay, Migori, county ya Naikuru, Mombatha na Kisii. Na Kisii. Nĩkĩ city ciothe i haha? Mombasa, Nairobi, Kisumu. Haya, andũ arĩa mona andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ Na rĩ, Nakuru, eh. andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ rĩ, female sex workers rĩ, na nĩ ya Kenya nĩ igana nĩ andũ igana mendagia kĩmwĩrĩ gũkũ Kenya? Aca, twĩre. They are 197,000 as of last year. No wamatarire? Arĩa acio tira makĩũĩkaine. Matarirwo nũ? Thirikari hatirĩ tondũ ĩtamenyaga we. Nĩ ĩrĩ our data. Airĩtu arĩa marũgamaga bara, ona arũme hihi, kana? Estimated population nĩ female sex Oh, workers. female sex workers, okay. Haya, arũme ahũra ũmwe acio kwanja percentage ya mũndũrũme wahũra ũmwe agĩkorwo na mũrimũ ũcio agwatanagia by more than 182% na mũndũrũme ũrĩa makomania nake. Nwanyita the rate of prevalence ya kũrĩ andũ ahũra ũmwe nĩ 182%. Maũndũ ma Na nomenya population yao Kenya nĩ igana 61 estimated. Andũ ahũra ũmwe. Ĩĩ, kwĩna arũme ahũra ũmwe gũkũ Kenya. Haya, kwĩna angĩ marwaraga mũrimũ ũyũ mũno, arĩa methecaga ndawa na nĩ gũcea maceaga cindano ĩrĩa ya gwĩka atĩa, ya kwĩjidunga. Ya kwĩjidunga nĩ andũ 26,673. No nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũrimũ ũyũ kũgwatanio, Kenya to end infection of children in 8 years. Ĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamau, mũciari ona angĩkorwo na mũrimũ wa HIV AIDS, kana makorwo nĩ arĩa makoragwo ma ũmwe nĩwe wĩnaguo na acio angĩ metagwo discordant. Haya, to nginya mwana arware. Thirikari no ĩhote kũnina atĩ gũtirĩ mwana ũgaciarwo na mũrimũ wa HIV AIDS ever, ona kana aciari menaguo, meaning ciana cingĩciarwo itarĩ rĩ, no thĩna ũrĩa ũroka, Kamau, rĩ, ũngĩrora cia new infections iria iroka rĩ, nĩ cia teenagers. Half of the new infections rĩ, nĩ cia andũ ethĩ, meaning mũrarũa mũrimũ ũyũ mũkageria kũũnina, no ũgacoka ũgecokia guo wenyewe na mĩtugo mĩũru itũ. Mũrimũ ũyũ wokire Kenya 1984, nĩguo mũndũ wa mbere arwarire. Kana amenyekire in public. Twarĩ ciana. Andũ arĩa makuaga o mwaka nĩ mũrimũ ũyũ nĩ mirioni 2. Nĩ tondũ mũrimũ kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũninaga hinya wa mwĩrĩ. Nĩkĩo ĩragwo ona ũngĩrora kiugo ukimwi kiminaga ukosefu wa kinga mwilini. No Ukimwi. He mũini wĩho wa Tanzania etagwo atĩa ũinĩte rwĩmbo rũu? Ũretagwo rwĩmbo rũu rwĩtagwo Starehe. Na, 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 na. Etagwo Feroz. Oh, Feroz, eh? Ninao no rũririkana, eh? Ĩ, keho hĩndĩ kainaga. Kehĩnjĩtie na njigua nĩga no reke ndikuga gataka nĩ akuire. Nĩ akuire, Ĩ, mũini ũcio nĩ akuire. Ĩ, na rwĩmbo rũu rwake nĩ rwatũmire agĩe na ngumo nene mũno Afrika Mashariki. Mainĩte Ninao, na ninao. Professor J. Feroz na Professor J, rwĩmbo rwĩtagwo Starehe. Starehe. Starehe imeniweka mashakani, imeniweka matatani. Nĩ tũthakĩrwo rwĩmbo rũu Starehe, Firozina Professor J. Rwĩtagwo Starehe. Starehe. Nĩ warũririkana, ĩ? Megũtwĩkĩrĩra, ĩ, rwĩmbo rwa mũrimũ ũcio. Ĩ, kwanja rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria nĩ igaga atĩrĩrĩ, akoragwo na ũmũthĩ ena ũyũ, rũciũ ena ũyũ, na rũciũ ena ũyũ. Starehe zikamweka Zikamletea mashakani na matatani. Mashaka, akapata nini, tondũ ũngĩkorwo na ingĩ nĩ ũkũrwara. Ĩĩ, na noigua na andũ ahũra ũmwe memenyerere mũno, nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno na ya raithi kũgwatania mũrimũ ũcio ũkĩringithania na ici ingĩ. Rĩu matũtari. Rĩu what can we do? Tũgwĩka atĩa? Haya. We are in a liberal society. Nĩ mũiguaga mũndũ wetagwo Cohen? Toby Cohen. Tob Cohen. Tob Cohen rĩ, nĩ tũthi page 8. Arĩ gĩtonga kĩnene mũno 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 mũno, mũhũri biacara wĩ gatũ na aumĩte o kũrĩa bũrũri wa Netherlands. No ka gũkũ nĩ ahikirie mũtumia mũgĩkũyũ ũgwĩtwo Wairimũ, Sara Wairimũ. Mũthuri ũcio nĩ acokire kũragwo na mwĩrĩ wake ũkĩoneka ũtetwo irima rĩa maĩ. Ĩĩ, maĩ mage nĩ rĩa sewage kana nĩ itangi, nĩ itangi kũu, ĩĩ. Na gũgĩtuĩka atĩ arĩirwo kana oragirwo nĩ tondũ wa ũtonga wake, tondũ nĩ arĩ na ũtonga wa makĩria ma ciringi mirioni 500. No kũratuĩka Cohen nĩ akoretwo agĩa na thĩna wa kũnyua. Nĩ anyuaga mũno. Nĩguo. Mũno nyu. Ekũmĩnyua mũno njohi. Rĩu nĩ mahĩtahĩtanagia na mũtumia ũyũ. Na mũtumia ũyũ nĩ acokire akĩwanyitwo na gwĩtuĩka kana agĩkwĩra atĩ nĩwe woraga mũthuri ũcio. No rĩu kwatuĩka cira wa Wairimũ nĩ ũgũteo. Wairimũ ndarĩ na cira. Nĩ tondũ mwena wa thitango nĩ ũtwarĩte kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ kĩa jargon ya igoti ĩtagwo nolle prosequi. Yes. Nolle prosequi ndikana ndarĩ ta mũkaega mawakiri marĩa marathikĩrĩria, nĩ harĩa igoti riugaga atĩrĩrĩ kana mwena wa thitango ugaga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na interest ya gũtwarithia cira ũcio na mbere. We have no interest in pursuing the case further. Koguo cira ũcio ũteanĩrio na Wairimũ arekio. Nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa Murang'a kana nduma ngathĩti-inĩ? Ndeto cia Murang'a itirĩ ngathĩti-inĩ. Oh, ah, okay. Nĩ ikwandĩkwo. Nĩ igũka. Ĩĩ. We are compiling details. Nĩ tũgũciandĩka. Nĩ mũgũciona magathĩti-inĩ maya manene. Ĩĩ. Tũtathiĩte mũno. Ĩĩ. Nĩ ndona mwĩna mũthuri ũgwĩtwo KK. Ĩĩ, Mheshimiwa Kuria. Kũrĩa kuma kũrĩa Molo. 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 Molo MP. Rĩmwe rĩa itũra rĩrĩa rĩheaga bũrũri ũyũ irio. Nĩ ngwenda ũnjũrĩrie atĩrĩrĩ. Njũrĩria mũrata wakwa KK atĩrĩrĩ. Heka handũ kwandĩka. Ĩĩ, mbeca ici cia Hustler Fund rĩ, ciĩna grace period. Atĩ tarĩu nĩ tuge ndoya, ndũ tikĩo kĩũria kĩrĩa wanjũria. Na ndona kĩũrĩtio nĩ mũndũ ũngĩ ũranjũria. Mbeca ici nĩ irĩ na grace period kana woya ũmũthĩ rĩ, ũkwanjia kũrĩha ũmũthĩ kana ũkanjia kũrĩha rĩ. Hena thikũ cia kwamba gũgĩcokanĩrĩria nĩgetha ũkĩhote gũgĩkorwo wagĩthũkũma. Angĩkorwo nĩ igwa ũkũgĩraga gĩthii rĩ, tondũ nĩ kwandũ mendagia igwa ta kanda ĩtagwo wa Nyambura, Gathaiya wa Nyambura. Nona harĩa roundabout ĩno ya rĩrĩ, ya nona haha roundabout ya Windsor. He kamũndũ kendagia igwa haha ũguo. Ti kamũndũ, nĩ kajamaa kega mũno. Getagwo Gathaiya wa Nyambura. Gathaiya, ĩĩ. Ĩĩ, na nĩ ũkoraga nginya ngari ũgamĩte. Kendagia igwa tu, igwa tu, gatirĩ wĩra ũngĩendagia. Ta imagine mũndũ ta ũcio nĩ tuge nĩ arenda 5,000, akombe 5,000, na no nginya agĩre igwa icio. Rĩngĩ macigĩraga rĩngĩ gĩkomba, kana makagĩra, kana ikarehwo nĩ kĩrori kĩrĩa kĩgĩraga na gũkũ gĩthii. Ekwanjia kũrĩha immediately kana nĩ ekũheo grace period nĩgetha akanjia kũrĩha. Ta rĩu akerwo twakũhe wiki ĩmwe, wambe wĩcokanĩrĩrie nĩgetha wanjie kũrĩha. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, na hĩndĩ ĩyo waneo mbia icio rĩ, interest yanjagia immediately. Kana ngorwo nĩ 5,000 rĩ, ũkũnengerwo cia 5 kana nĩ kũrengwo ciao kĩngĩ-inĩ cia interest. Mheshimiwa nĩ agũcokia. Nĩ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma mbeca. Yes. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo. Nĩ wĩroragĩrwo. Reke nyambe ndĩwĩrorere. I'm liking the way you are giving time. Ĩĩ. Mweri ũrĩ nja na andũ a maguangũ nĩ makũgeithia. Na tumerudi na vishindo. Nikundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya! Panya imeiba ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiswa, unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote, mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya Viusasa. Glass, are we together? Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sharin, eko mahira ahana atia? We, e ICU. Nũ wĩtagwo Charlene haha? Ndagĩtarĩ nĩ gwĩtua ndĩretua. No rĩu nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ, ndĩ thĩna-inĩ. Ũndũ mũru ũngĩgeria ũhanĩkĩre Mahira, nĩ ndakwĩrĩra atĩ ndigũkuohera. Ndũkende kũmenya maũndũ marĩa niĩ ingĩka. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Kĩũria we nĩoĩ ũhoro witũ nawe. Aca. Ndũgecirie ndiũĩ atĩ nĩ mwaintabire na ndiũĩ nĩũĩ we na Gĩtheca. Nĩ rũgano rwĩna thiri hithanie. Gũtirĩ kũndũ kĩũria arathiĩ. What? Mimi nakula kila pahali. Ũkoroko ũcio wĩna ũgũgũikia thĩna-inĩ we. Ũma ũkaga ũtheri. Either ũnjagũre niĩ kana arata acio. Ndĩrenda andũ mamenye kwanyu no ũnjũĩ. Wendo ũkagagia ngoro. Ndiga. Kĩ atumia metaga atĩa? Ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ĩwe nĩ ũĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Ĩ ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩũkaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndienda ũnyũ.